Atumia nĩmatacũkĩtie makinya manene mũthako-inĩ wa ngobu ũrĩa hau kabere wonekaga tarĩ wa arũme atheri. Akĩaria hĩndĩ ya mbĩtĩka cia Safaricom Golf Tour kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Sports Club, Susan Wanurigure ũrĩa ũkoretwo agĩthaka mũthako ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 13 augĩte nĩ ũmwe wa atumia arĩa maingĩrire mũthako-inĩ ũyũ marĩa mbere na nĩonete namba ya atumia ĩkĩongerereka kwa ihinda. Niĩ ndambĩrĩirie golf mĩaka 13 mĩthiru na ndambĩrĩirie gũkũ Nanyuki na nĩ hũrĩte golf ihinda rĩu rĩothe, no rĩu kĩrabu gĩakwa nĩ Vet Lab Kabete kũrĩa ndĩrarĩ captain last year. No nyende kuga atĩ atumia nĩ tũgeragia mũno onokorwo golf yambĩrĩirio ya athuri, koguo ona kũingĩra golf gwa atumia nĩ gwatikire a lot of time. Ongereire atĩ atumia aingĩ arĩa marĩ mũthako-inĩ ũyũ marĩ irabu-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩ na airĩtu anini monanĩtie nyota wa kũingĩra mũthako-inĩ ũyũ. Koguo golf nĩ ĩtĩkĩrĩtwo nĩ atumia, nĩ ĩgetĩkĩrwo nĩ tũirĩtu tũnini. Tarĩu kairĩtu karĩa kahũraga wega mũno Kenya ũmũthĩ getagwo Chanel karĩ handicap +1. Andũ arĩa moĩ golf nĩ mekũmenya atĩ ũcio ahũrĩte akahũra wega gũkĩra kĩharo, ũcio nĩ mũirĩtu mũnini wa mĩaka 14 na tũrĩ na angĩ maroka, koguo golf ya atumia nĩ ĩthiĩte wega. Ona kũrĩ ũguo, Wanuri augĩte kũrĩ ona mĩhĩnga ĩtũngagio atumia kuona kũrĩ mawatho mamahatagĩrĩria. Ũmwe wa mĩhĩnga ĩno nĩ atĩ kũrĩ macindano ma ngobu marĩa atumia matetĩkĩrĩtio gũkorwo magĩcindana magagĩcũngĩrĩrio gũthondeka macindano mao. Na ona rĩu twaingĩra no ũkoraga kũrĩ maũndũ tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, kũrĩ irabu kũigua, kũrĩ handũ atumia mataingĩraga, kũrĩ league match atumia matahũraga, no ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ nĩ tũkĩte hamwe na tukahũra mũno. Mũrũgamĩrĩri wa mathako maya kambuni-inĩ ya Safaricom Collins Store augĩte kambuni ĩno ĩigĩte ciringi mirioni 100 cia gũtwara mũthako ũyũ irabu-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na itanya rĩa kũũkinyĩria andũ ethĩ. So Safaricom has sponsored 100 million shillings towards the same level, and we're really looking forward to going around the country and really getting this game, top of mind in every Kenyan. Augĩte Safaricom ĩrongoreirie kweheria rĩciria rĩrĩa mũingĩ ũkoragwo narĩo atĩ mũthako ũyũ nĩ wa itonga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.